Kanitha-inĩ wa SDA Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo andũ a bamĩrĩ na etĩkia macemanĩtie nĩguo gũtabania mahoya ma mwanya kuma na kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga kwa mũhunjia ũmwe wa kanitha ũyũ. Kũringana na mũtumia wa Kĩnyua Lilian Wangeci, mũthuriwe anyitirwo mĩgwate nĩ andũ matoĩkaine mwena wa Moyale mweri ũmwe mũhĩtũku, na thutha wa gwethana nake ndarĩ aroneka. Ararĩkirie gũthoma 2024 kuma rĩrĩa Kibaki augire gĩthomo nĩ kĩa bure, agĩcoka primary class 7 na 8 206 na akĩambĩrĩria wĩra wake on 10th March nĩrĩo athire Kate, na kuma Thursday ya 24 March ũtukũ kinya ũmũthĩ ndarĩ aroneka. Nĩ ũndũ ũrĩa ũtigĩte kĩriga kĩnene, kuona atĩ andũ arĩa maikaranagia nake nĩo mahũrire thimũ makiuga atĩ mũhunjia ũyũ ndaroneka, ũndũ ũrĩa ũrehete kĩgirĩko kĩnene kũrĩ bamĩrĩ ĩno. Mũthĩ nĩ ahũrirwo kwĩ borithi Kate, neighbor wake nĩ aiguire ũhoro ũcio thaa 8 icio cia ũtukũ na agĩtuĩka ũmwe wa kwandĩka thĩinĩ wa OB, na mũthigari ũmwe kũu mũrata wake nĩ andĩkire ũhoro ũcio. Tũmenyithĩtie DCI, tũkamenyithia intelligence, tukamenyithia nginya national level ya security ya bũrũri ũyũ, no nĩ maragĩtwĩra twarie na athuri a kũu nĩ twarĩtie nao magatwĩra matiramuona, matiũĩ kũrĩa arĩ, no tũtikwĩte ngoro. Rĩu nĩ makaire honge cia ũgitĩri mwena ũyũ kũmateithĩria harĩ gwethana mwana wao, ũrĩa maugĩte atĩ nĩ atigĩte bamĩrĩ na kĩgirĩko kĩnene kĩa ngoro, meciria oro hamwe na mwĩrĩ, kuona atĩ no ciiranĩro maraheo nĩ maabitha thirikari ciĩgiĩ gwethana nake. Nĩ njaragia na DCI wa Moyale, akanjĩra no marageria, na nĩ ngĩũria thirikari tondũ mena hinya wa gũtũteithia mandeithĩrĩrie kũnjathithia mũthuri wakwa, tondũ ona ciana iratinda ikĩnjũria kama ndadi amepatikana kila o mũthenya, koguo nĩ ndĩngĩhoya tondũ nĩ njũĩ mwĩna hinya hata social media, please mandeithie kwetha mũthuri wakwa. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.